Patrick Njomo akũrĩkanire arĩ na thĩna wa mũkiha wa ngoro kuma arĩ o mũnini, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ekĩrwo mũbira ũrĩa ũmũteithagĩrĩria, na nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria kũrũmĩrĩra ngarama nene ya ndawa iria ahũthagĩra. Miriam ũrĩa nĩ nyina wa Njomo atarĩirie hĩndĩ ĩrĩa acokire thibitarĩ erirwo mũrũwe no athũkĩrwo nĩ mwĩrĩ angĩaga kũrigitwo na ihenya, kuona mũbira ũrĩa ekĩrirwo nĩ ũrĩkĩtie kũnyiha o ũrĩa arathiĩ na mbere na gũkũra, na no ũcũngĩrĩrie thakame yake kwaga gũcera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ndagĩtarĩ agĩtwĩra akwenda gwĩkwo surgery ya emergency nĩgetha arutwo kanyamũ kau, tondũ thakame yahũra ĩgathiĩ handũ ĩkahana ta ĩkũmata. Rĩu ĩgĩtuĩka no nginya akĩrutwo, tondũ ona aikara nako nĩgekũmũhinyĩrĩria. Oho Miriam nĩ atarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa akoretwo agĩtũngana nayo, kuona nĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ mũkombori gũkũ gĩcagi kĩa Maina. Rĩu ngaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno, tondũ ndamũrora rĩngĩ nĩ njiguaga itarĩ na thayũ, na no kũhinyĩrĩrĩka hinyĩrĩrĩkaga. Kĩaria na kĩeha kĩingĩ, Njomo augĩte thĩna ũyũ nĩ watũmire orwo nĩ mweke wa gũthoma ta ciana iria ingĩ, na no wacũngĩrĩirie mũtũrĩre wake ũcoke na thutha na njĩra nene. Nĩ mathiĩte thĩ, ĩĩ niĩ ona ndingĩkwĩra ũhoro wa gĩthomo gĩakwa, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnjikarĩire mũno nginya ngaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno. Kũrũmĩrĩra mũrigo ũrĩa ũmagũmĩire wa ũrigitani, rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio wa kĩmbeca kũhotithia mwana wao arigitwo, kũrĩa marabatara ciringi 1,300,000. Ningĩhoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie hote gũcokia hinya wakwa, hote kwĩrutĩra wĩra na moko makwa, hote gũteithia mami witũ onake aiguage akenete. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya paybill na nĩyo 401 3925. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ikara gĩtĩ-inĩ ũguo.